Mheshimiwa Kalonzo, nataka kuonyesha yule bibi ya Bote. Bibi ya Bote yako hapa. Anaitwa Wanjiro Wawaya. Wapi magofi mazuri? Bibi ya Bote lazima akuje hapa. Niguo wakirite Wanjiro menye uria gwika. Utiragire Bote tondu awikirie muiki ngukwira. Wapi kelele Wanjiro Wawaya? Ona Bote. Wow.
Tuge Wanjiro Wawaya uthiogeithie batu yamwe ne ageragia. Uratareria heze Excellency Kalonzo Musyoka ati bote ni tamui. Asa eta kwa kominwa. Wewe mumile. Wapi. Na hiyo ni mzuri sana. Thank you sana Wanjiro Wawaya na asante sana. Na leo ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ baba yao. Nĩmũkwenda kũgeithio nĩ baba yao. Nĩmũkwenda twarĩrie. Na ndũkahinge mĩki mũndũ wa Ngai. Ndĩ haha nĩ njoyaga raini gĩthomo-inĩ gitũ. Nĩngũgũthereria raini na maũndũ nĩmegũkorwo me mega kabisa. DJ twende kazi. Twambe twarĩrio nĩ baba yao. Karibisha na nitwake na muno Mr. Karaia Junior niguthondeka igongona rĩega ũguo na mumenye kĩndũ kĩmwe tũkire tũrũgame na mũndũ witũ nĩguo na twarie kiugo kĩmwe kana atĩa Ngai andũ arĩa matũthangĩire mũno bangeige na nĩtũkire na mũnene witũ wa 2027 uria marutire wira na Kibaki wira mwega makire free education na tionge ni mheshimiwa Dr. Cyril Kalonzo Musyoka natoka ingia Kalonzo Musyoka karibu sana na natokira na mundu ungi warutaga wira na mheshimiwa Kibaki minister na bado ararĩ minister hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta etagwo na brother yake yale vice president wa mheshimiwa Kibaki tionge ni Mr. Eugene Wamalwa na netokire na jambe kia rorere rwitu ma etagwo mheshimiwa Magufuli arekirite thuria Jeremia Kioni tumukaribishe na rekei ndĩmwĩre na njamba ĩngĩhuragia ũguo na maothe igoti-inĩ na njirũ ndagakũrĩhwo nĩ mũndũ endaga kũrũgama na kĩhoto nĩtũmũkaribishe wakiri mheshimiwa Wanjiro nĩtũkire na mũndũ ũngĩ haha seneta witũ ũmwe wa arĩa mararũgamire na Rigathĩ Gachagua kũrĩa bunge kũrĩa senate na njĩra ya ũrũme wothe nĩguo